Asubuhi ya leo tukapata choo imebomolewa na wakati tulikuja kujenga hii choo, tulisema hii choo wanasiasa wote waondoke. Kama mimi ni mdogo wa MCA, lakini tulisema wanasiasa wote waondoke, Koimburi ajenge choo, kwa sababu hata yule contractor alijenga hii soko hata wa leo hajailipwa. Tukaonelea ni vizuri badala ya hawa wamama wa soko na wazee wa soko wachange pesa wajenge, wajijengee choo, na kuna wanasiasa wengi wanajitokeza. Ile kitu mzuri na ama ile kitu vizuri tunaweza jivunia ni choo, kwa sababu ukizunguka hapa kwa Madizi utapata kinyesi ya mafi na si kidogo, ni mingi sana. Sasa swali yetu kwa serikali ni hii choo itaendelea ama itakuwa aje? Na tuna uchungu mwingi sana kama sisi wananchi wa Witeithie, kila kitu ikiendelea, kama si serikali inafanya ama ni private sector, unapata hiyo kitu imefanyiwa demolition, imebomolewa ama hao watu wanazuiwa. Tungetaka watu wambie ni mikakati gani yenyewe hatukufuata, wanataka tufuate ili hii choo iendelee, kwa sababu hii sisi kama wananchi wa Witeithie na wale ambao tunauzia hapa, ile kitu tunataka ni choo. Tunaambiwa tuoge mikono kila asubuhi, tuoge mikono kila wakati, lakini wakati watoto na tuvae mask, lakini wakati watu wanaenda kukunya na huku hiyo ni wakichaka. No kia andũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa atumia magĩtwara mĩya gĩthaka, no kĩũria kĩu nĩ kĩratũtura mũno, tondũ kiugo nĩ gĩkĩ, thaa ici Koimburi ndaingĩrĩte, koguo nake kĩoro gĩkĩ rĩ, ti atĩ nĩ agakua, agatigĩra andũ a thoko. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, thĩinĩ witũ kwĩna ũteti, andũ arĩa marũgamanĩte na Koimburi, andũ acio mena ũiru mũingĩ mũno, tondũ nĩ marona Koimburi nĩ ekũhota, tondũ wĩra ũyũ ndũrutĩtwo nĩ mũndũ oro ũguo. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩhĩte imwana nĩgetha ciũke gũkũ, na andũ arĩa maima gũkũ ũtukũ, andũ aya kua, niĩ nĩ ndamageria kũmahoji haha na manja nĩ monire ngari cia kanjũ, ngari ithatũ, atĩ na maima andũ makĩria andũ 15. Ũguo nĩ kuga kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩtagwo gĩa kĩoro rĩ, ti kĩũndũ kiumĩte haha thĩ, kiumĩte igũrũ, na makaheo nginya ngari cia kanjũ rĩ, nĩ twaregana na ũhoro ũcio.